Kuringana na wĩira urutĩtwo igoti-inĩ, mũtungatĩri mũhuruku wĩra wa kanitha wa PCEA Ndagĩtarĩ Fred Kamĩrũ akoretwo agĩteithĩrĩria ũreri-inĩ wa ciana cia mahatha cia Priscilla Mũmbi kahinda-inĩ ka mĩaka 4 mĩhĩtũku thutha wao gũkorwo na ndũgũ ya wendo. 2016 February mama akua-rĩ, akĩhũrĩra ningĩ akĩnjũria kana no ndĩrenda wĩra, ngĩmwĩra nĩ ndĩrenda, akĩnjĩra thiĩ gwake ena wĩra wa nyũmba, na ngĩthiĩ ngĩkinya kĩndũ 1:30 ũguo. Kuringana na wĩra ũcio, Priscilla Mũmbi athiĩte gwetha wĩra wa mũciĩ ũrĩa etirwo nĩ mũtungatĩri ũcio thutha wao kũmenyanĩra ng'enda-inĩ cia ũkinyanĩria, no ũtukũ ũcio akinyire kuo arauga atĩ mũmwandĩki akĩmũcerera nyũmba ya toro kũrĩa akomete na akĩmũhinyĩrĩria makome hamwe. Tukiruga na tukĩrĩa, ngĩcoka akĩnjĩra kũrĩa ngũkoma. Rĩu ũtukũ ũrĩa nĩrĩokire rumu yakwa na akĩnjĩra ũrĩa njĩrire, ndingĩahotire kũrega tondũ ndĩ mũgeni gũkũ. Kwĩna security, nĩ kũndũ kũirige, kwĩna kwĩna security, gũtirĩ kũndũ wĩ ndũrĩ na transport ya gũcoka, bado nĩũrarĩra you have lost your, tondũ ndaruzĩte my mom. Rĩu agĩgĩkorekire na ngĩikara kũu thikũ 3. Matukũ 3 thutha ũcio, mũtungatĩri acokire kwĩra mũirĩtu ũcio ainũke, no thikũ nini ciahĩtũka akĩmenya ena nda na amenyithia mũtungatĩri ũcio ũhoro ũcio, akiuga we ndaciũĩ. Akĩnjĩra rĩu ndangĩhota kuoya responsibility, no ndutire nda nĩgetha ahote nginya gũcontinue na gĩthomo, no ndietĩkĩrire. Ndareganire, andũmĩire mbeca akĩnjĩra thiĩ njethe kũndũ ngũikara, menye kana nĩ wĩra ngũiga kana ũrĩa ngũgĩka. After sometimes nĩracokire agĩthiĩ USA na tũkĩaga kwaranagĩria nake, na ngĩgĩa ciana 2. Hau niho atuire itua rĩa gũthiĩ igoti-inĩ, na thutha wa gũciara ciana 2 cia mahatha, igoti rĩgĩathana gwĩkwo DNA nĩguo kũmenyekane kana mũthuri ũcio nĩwe ithe wa ciana icio. Riboti ĩrĩa maumĩrĩra mayo maiguithanirie igoti-inĩ atĩ nĩma ciana nĩ cia mũtungatĩri. Ta mweri ũmwe results cikiuma na nĩ ici, so na ikĩonania nĩwe ithe wa ciana 99.99%, na akĩrwo arerage ciana na agĩtĩkĩra, akiuga nĩ arĩtũmaga ũteithio every month. Makĩaria na andĩki a mohoro taũni-inĩ ya Nyahururu, Mũmbi marĩ na wakiri wake Wangeci Wangari maugĩte ũyũ nĩ wĩira mũiganu wake gũkuruhanio mathiko-inĩ macio, metereire gũthikĩrĩrio gwa cira ũcio ũrĩa wĩ mbere ya mũcirithania wa igoti rĩa Nyahururu James Wanyaga. Twacoka igoti-inĩ, magistrate wa court 5 Honorable Wanyaga ona ndarenda gũtũthikĩrĩria, auga mathiko no nginya mathiĩ na mbere tondũ family ĩyo nĩrenda gũcoka USA na tigiti ciao nĩ ika expire. Koguo ndangĩenda na bado ndangĩenda kũhĩtĩria mũtumia ũcio tigĩtwo tondũ ena kĩgirĩko kĩingĩ. Koguo mathiko mathiĩ na mbere, nĩtũgacoka igoti-inĩ wiki next week nĩgetha mamenye ũrĩa ciana ikũrorwo. Barera rĩ rĩtwa rĩa kanitha mwena ũyũ, kĩhoto gĩa ciana mwena ũyũ. No ũndũ ũmwe tũĩ nĩ atĩ kĩhoto gĩa ciana no nginya gĩ prevail over the name of the church. Wanyaga agathana mathiko macio mekwo mũthenya wa Jumaine, na mũirĩtu ũcio marĩ na famĩlĩ ya mũtungatĩri makuruhanio. Twagĩrĩire kwaria tũiguithanie rĩ, mũndarĩta akauga mathiko gũtirĩ ũndũ tuige ũrĩa tũrenda tondũ mathiko no nginya mathiĩ na mbere, matingĩenda gũthũkĩrio kanitha wa PCA tondũ ona marona tarĩ kũigĩrĩra tũraigĩrĩra reverend. Nĩho twamuonire DNA na makĩona nĩ ma ciana nĩ ciake. Gwatuĩka atĩ jaji nĩandĩka ruling ya naihenya, ona gũtuĩka niĩ ndikũnetwo maratathi ma wakiri wao, ndikũthomete, no itua nĩ rĩa tu atĩ mathiko no nginya mathiĩ na mbere rũciũ. Priscilla na ciana ciake nĩikaheo security gĩthiĩ mathiko macio. Rĩu mũirĩtu ũyũ arenda famĩlĩ ya mũhunjia ũcio ĩthiĩ na mbere na kũrũgamĩrĩra maũndũ marĩa mũtigairĩ aranyitagĩrĩra ũreri-inĩ wa ciana icio nginya ikinyie mĩaka 18. Nĩ ũrĩa ingĩenda rĩ, tondũ niĩ ndĩ cukuru, ndĩ first year ndĩreka nursing, na ciana ciĩna mĩaka 4 nĩ hĩndĩ ciraingĩra cukuru, na ndĩraregete kũroraga ciana kana gũcirĩhĩra school fees kana gwĩka ũndũ wothe. Nĩ ingĩenda ciana cithiĩ na mbere na kũrora ũrĩa iraroragwo, na harĩ indo iria tigarĩ ciana cigaĩrwo kĩrĩa kĩngĩciteithia nĩ ũndũ wa rũciũ rwacio. Nĩmera igoti atĩ nĩtũkwarĩrĩria atĩ nĩmagwĩtĩkĩra kũroraga ciana ici, no gũtirĩ na kĩndũ binding kana agreement twathondeka, na nĩtũgacoka igoti-inĩ mweri 22. Itanya rĩa gwethana na mũtumia wa mũtigairĩ kana mwaria wa famĩlĩ ĩyo nĩrĩringĩte ihiga thutha wa kũrega kwaranĩria na andĩki a mohoro, gũgũtuĩka ndeto ici nĩ irathũkia mbica ya kanitha ũrĩa mũtungatĩri ũcio aratungatagĩra.
Ngiribotera Inooro TV kuma taũni ya Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.